Thutha wa gukorwo arimi kaunti-ini ya Nyandarua mahĩmbĩirie ũrĩmi wa irio na mahiũ kwa ihinda iraya, rĩu nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũrĩmi wa makorobia, ũrĩmi ũrĩa marauga ũrĩ na umithio gũkĩra wa irio. Avocado ũngĩmĩtungata kũringana na ũrĩa yagĩrĩire ndĩrĩ mathĩna macio maingĩ, tondũ angĩkorwo nĩ ndawa okorwo nĩ hĩndĩ ĩraruta kĩraũ no ũhũre ũkahũra ndawa nĩ ũndũ rĩngĩ wa tũtambi tũrĩa tũthũkagia kĩraũ, wanyita rĩu na nĩ ũkuona maciaro mega. Ũhoro wa cash crop yayo rĩ, kana ũteithio ũrĩa nyonaga naguo rĩ, avocado igũrũ mũno gũkĩra waru na gũkĩra irio ici ingĩ, tondũ irio ici ingĩ rĩ nĩ iradwara hathara kũrĩmĩra, kũhũra ndawa, na rĩngĩ ona nĩ ndahũra ndawa na nĩ ciahĩa, no avocado no gũtua kwa wiki ũngĩkorwo ũmenyete ũrĩa yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. No arĩmi makĩiyũkia ũrĩmi ũyũ mwerũ, rũhonge rũrĩa rũramataga wendia wa matunda rwa AFA nĩ rũrutĩte watho mwerũ wa ũrĩa matunda maya magĩrĩirwo nĩ kwendio. Arĩmi na onjoria arĩa mendagia matunda maya makiuga watho ũyũ nĩ ũkũhinyĩrĩria arĩmi, kuona matunda matikũranagĩra mĩena yothe hamwe. Restriction ya AFA, government regulatory body nĩ ya bata mũno, tondũ nĩ ũtũmaga bũrũri waikara wega, na nĩkĩo kũrĩ nginya thirikari, kĩo ũkorwo nginya cibu na andũ arĩa angĩ. Rĩu ĩyo nĩ rũhonge rwa thirikari rugĩte rĩu nĩ twamba kũrũgamia kwendia export kuma next week kana end of this month, nĩ tondũ wa andũ gũtua matunda matarĩ makũrũ magathũkĩria bũrũri wothe rĩtwa. So niĩ no mbĩte support na marute wĩra wao wega na makĩria, tondũ nĩ njũĩ megũkũ gĩthomo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ kĩngorika mathomithie andũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmanage harvesting na post harvest handling ya itunda rĩa avocado. No ataaramu a matunda makiuga arĩmi kũhũthĩra ndawa cia kũhuhĩra makĩgetha matunda ma thoko, na rĩmwe kũgetha matunda matarĩ makũrũ nĩ ũndũ ũmwe ũracũngĩrĩria gũthũka gwa thoko na makĩria nja wa bũrũri. Nĩma ikorobia nĩ rĩrĩ goro na nĩ ũkũrĩhwo wega, no rĩrĩa watua ikorobia rĩtarĩ ikũrũ ũmenye nĩ wathũkĩria mũrĩmi ũcio ngũkĩ thoko harĩa gũtwara. Koguo nĩ kaba mũrĩmi eterere itunda rĩake rĩagĩrĩre, na tondũ ataaramu nĩ mathiũrũrũkaga matarĩ marakinya kũgetha tiga gwĩtĩkĩra hĩndĩ ciothe broker oka gwaku akwĩra itunda nĩ rĩkũrire, we no gũtua reka atĩa ũratua, ũmenye nĩ thoko ũgũthũkia ya matunda marĩa mothe megũtuo me mega, ũthũkĩria andũ othe. Reke tweterere itunda rĩagĩre nĩgetha ũhote gwĩka atĩa gũtua. Thirikari ya kaunti ĩno ya Nyandarua ĩkiuga nĩ ĩkoretwo ĩgĩthomithia arĩmi kũgerera ataaramu a mĩgũnda kana extension officers igũrũ rĩgiĩ ndawa, mĩhandĩre hamwe na ihinda rĩa kũgetha nĩguo gwĩthema gũthũkia thoko. Nĩmaga avocado through gũteithĩrĩrio nĩ SAFA Africa, nĩyo yũkaga gũtũbundithia ũrĩa tũkũrĩma avocado, so nĩ tũrona nĩ ũrĩmi mwega na nĩ ũratũteithia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.